Gayagosho, shalom. Jitagwo Peter Kiriri wa Gatonye na Kristo na niĩ twĩ ndũgũ mũno. Ndĩ mũhunjia wa kanitha wa Africa Inner Church Kenya AIC thĩinĩ wa district yetagwo All Karau, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ hunjagia ndĩ mũhonoku. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ibada ĩno thĩinĩ wa district ya Karau ĩrĩa tũtungataga rungu rwa maguta ma our bishop Dr. Reverend Joseph Macharia, ariwe bishop wa Nyandarua area, na tũkagoca Ngai tondũ nĩ atuĩkĩte wa gũtũrathima na gũtũhe kanya ga gũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, ibada ĩrĩa twĩhokete na twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima na gũtũhe kahinda kega ga gũkorwo tũkĩkenera wega na ũtugi wake. Thĩinĩ wa ibada itũ nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ibada ya kuma thaa 4 nginya thaa 7. Nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, kũmũgoca. Nĩ tũinaga na ikundi na gatũrũka ũhoro. Nĩ tũkoragwo tũkiuga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ekũndeithia tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua mũrango wa mbere kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga kenda. Na muoroto wa kiugo gĩkĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai. Gĩtũmi gĩa kwaria wĩhokeku wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ a Ngai makoretwo makĩgerera nĩgetha magĩe na ũndũ ũcio wa kũũmĩrĩrio. Andũ mageragĩra maũndũ maingĩ cikaro-inĩ, thĩinĩ wa mawĩra mao, na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa wĩtĩkio, na no mũhaka tũkĩmarĩrie ũhoro wa wĩhokeku ũcio wa Ngai nĩgetha magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra. Nĩngwenda kwarĩria mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mũno mũndũ ũrĩa aiguaga nyũmba ĩno itũ, rũthiomi rũrũ rwa nyũmba ĩno itũ ya kĩrĩma, akorwo akĩiyũkia na kwamũkĩra gĩkĩ gĩtuĩke kĩrathimo, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro mahinda-inĩ maritũ, nĩ tondũ kwĩna maũndũ ma siasa, ona ningĩ kwĩna maũndũ marĩa marakora andũ, tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona kũhana ũrĩa gũtariĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ningĩ makĩria nĩngwenda gũgĩtarĩria kanitha ũyũ witũ wa AIC Kapteni ũrĩa tauga wĩ thĩinĩ wa district ya Karau rungu rwa Bishop Macharia. Tuge nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ibada ingĩ tũkoragwo twĩ nacio. Gũkũ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩega nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩrathimĩka kũgerera ndungata cia Ngai, ona arĩa matiganĩte arĩa makoragwo maharĩrĩirio na magathagathagwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na tũkĩrutanaga morutani ma maandĩko. Ithuĩ tũtihunjagia ũhoro wa morutani maumĩte nja ya maandĩko, na koguo mũkage nĩ tũrĩ mũrathima na kiugo kĩa Ngai. Mũno makĩria ũngĩrora thutha witũ hena kanitha tũraka, kanitha ũyũ wa AIC Kapteni tũtigĩikarĩte mũno, no tũkĩrĩ na tũmĩaka titũ tũkoretwo tũkĩhunjia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũgakorwo nĩ twambĩtie kũgĩa na wandandũku. Tũtihana ta gĩtonga kĩrĩa kĩaugire atĩ kĩrathimwo na kĩaramie makũmbĩ, no ithuĩ nĩ tũrakĩararamia kanitha nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgucĩrĩria andũ a Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Muoroto wa kanitha wa AIC Kenya ta ũrĩa acirika aitũ makoragwo moĩ nĩ gũthiĩ thĩ yothe thĩinĩ wa Mathayo 28 kamweri 14 nginya 20 tũkahunjia ũhoro ũyũ mwega. Na koguo tũtingĩhunjia, ũngĩrora harĩa thĩinĩ hena kanyũmba kakunderu, tũtingĩhunjia tũiganĩre thĩinĩ wa kanyũmba kau, na nĩkĩo tũrakĩona nĩ tũthiĩte na mbere na gũgĩaka, na nĩ tũkĩrĩ na thoko ĩyo mũkũigua ngĩmĩhutia ũhoro wayo thĩinĩ wa mahunjio tarĩki 2 mweri wa 11 mwaka wa 2025, na nĩ tũgakorwo tũgĩetha mabati, na nĩ tũĩ Ngai nĩ atũmana. Koguo wĩ okuona message ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũhusika ithuĩ thĩinĩ wa kũruta wĩra wa Ngai, ona ũgĩtuĩke mũinjilisti mwega wa gũthiĩ thĩ na kũhunjia kũrĩa kanitha wa AIC Kapteni. Nĩ thengio Ngai arotuĩka wa gũtũrathima tũkĩharĩrĩka kũingĩra thĩinĩ wa ibada. Shalom nĩ kuuga thayũ, na Jehova akorwo hamwe na ithuĩ, ona ningĩ atuĩke wa gũtũrathima. Amen. Joshua mlango wake ni wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9, na nitaweza kusoma kwa lugha yetu ya mama.
Sijui kama mmeweza kupata, tusome kwa pamoja. Joshua mlango wake ni wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Joshua chapter 1 from verse 1 through 9. Na tutaweza kusoma. Na wikinya atiri ati Musa ndungata ya Jehova arikia gukua, Jehova akiaria na Joshua wa Nuni uria watungatagira Musa, akimwira atiri, Musa ndungata yakwa ni akuite, tondu cio riu giukire urike rũĩ rũrũ rwa Jorodani we mwene ona andũ aya othe, muthie mukinye bũrũri ũrĩa ngũmahe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩ ndamũhe o ta ũrĩa nderire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanoni, ona kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. 5. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao, na mwĩhĩtwo atĩ nĩngamahe. 7. No rĩrĩ, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩkaga maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũtige nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩkaga o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Mũhari wa mũico nĩguo wa 9. Githĩ ti niĩ ngwathĩte, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ngai arathime ithoma rĩake. Amen. Wakati huu ni wa mchungaji, karibu sana. Kanisa na wasalimia na salamu za Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina, kwa sababu mgeni ambao tunaweza kuwa tumepatana naye siku ya kwanza, naitwa Petro ama Peter Gatone, na Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ameniita katika huduma ya uchungaji na nikaweza kuitika mwito, ndiposa siku ya leo nafurahia mmeweza kunipatia nafasi ili tuzidi kunenezana na kusemezana neno la Bwana, na ili tuweze kuzipata baraka za mbingu. Kwa muda wa kuanzia mwezi huu nimekuwa mchungaji wa hili kanisa, na nashukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo tumezidi kuendezana vyema, na tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu atazidi na kutuongoza. Kwanza nitatuma salamu
ambazo nimetumwa na jamii na familia yangu, wakaniambia nikija kanisani niwasalimie. Nimeomba mzipokee. Pili, kuna ombi ambalo nimeombwa na mmoja wa wanakamati kufafanua tarehe ambazo tutakuwa nazo katika soko ama mradi ambao tuko nao wa kuweka kanisa mabati, na ni vyema kusema ni tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11, na kulikuwa na sababu za kuweza kuweka hizo tarehe kwa kujadiliana pamoja na mwenyekiti na wanakamati, na kwa hivyo nitaomba tuweze kuhusika sana kwa kuweza kueneza hii injili. Tatu, nataka kutambua uwepo wa ndugu yetu Kamau, lakini kwa muda na wakati huu nitatambua uwepo wa kampuni la Digital Space Computers ambalo liko Karau, na ambao siku ya leo wamejitolea kuja hapa kanisani ili kuweza kuchukua video ambayo itaweza kutusaidia kwa kuuza kanisa, kwa kueleza injili, na pia kuhusika kwa kufikia watu ambao hawajafikiwa na hii neno jema ya Bwana. Na kwa hivyo tunatambua uwepo wako Digital Space, Bwana Kamau pamoja na Bwana Ngige, na tunaamini ya kwamba hili neno litaweza kuendelea. Ni vyema kusema video ambayo inachukuliwa siku ya leo tutaweza kuiona kwa mitandao, kwa hivyo msiulize copyright, mchungaji ameweza kuelezea, na tunaifanya kwa sababu ya utukufu wa neno la Bwana. Ikiweza kutayarika, tutaweza kutumiwa pale katika YouTube ya Digital Space, na tutakapoiona tutaweza kuangalia review, tutaweza kuponyeza we like, tutaweza kufuatilia we subscribe, na tutaweza pia kutumia wengine we share. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmezoea haya mambo ya dijitali, na uchungaji ama mchungaji ambaye mko naye anatumika katika hiyo njia sana, na tutaweza kuwa tukifanya haya mambo muda baada ya mwingine kwa sababu ya utukufu wa Bwana na kwa sababu ya kuweza kueneza injili ya kanisa letu la AIC Captain. Na kwa hivyo wana Digital Space nazidi kuongea na wadhamini, wakiona hii mahubiri siku ya leo, wadhamini mjue ya kwamba tuko na soko tarehe 2 mwezi wa 11, na tunaomba usaidizi wenu. Tuwapigie hawa wadhamini makofi. Wadhamini mmesikia, tumewapigia makofi, na tunajua ya kwamba mmesikiza huu wito na mtaweza kuja kutusaidia ili tuweze kufanya kazi ya Bwana. Tumesomewa neno nzuri sana katika kitabu cha Yoshua mlango wa 1, mstari wake ni wa 1 hadi wa 9. Na nitaweza kusema ya kwamba neno la siku ya leo nitaliweka juu ya lile neno ambalo tuliweza kugawana nanyi Jumapili 2 ambazo zimeweza kupita, ambayo ilikuwa katika kitabu cha Mwanzo 15, ambayo tuliweza kusoma kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu, na tukaweza kuona mambo ya kusimama wima katika ahadi za Bwana, tukiona uhoro wa kuihada dhini wa shiraniro cia Ngai. Na kwa hivyo hili neno litakuwa tu ni maendelezo kwa wale ambao hatukuwa nao. Msisikie kama hamtaweza kufuatilia, ila nitaweza kuweka msingi tofauti kwa sababu mada ya leo ni tofauti kidogo, ila itaweza kuegemea sana lile neno la kuzidi kumtegemea Mungu. Siku ya leo nilipokuwa najitayarisha, niliweza kunenewa kuhusu kuongea juu ya uaminifu wa Mungu. Muthenya wa mothe nitokwaranĩria na inyuĩ uhoro wa wihokeku wa Ngai, na kwa njia ya Kiingereza kwa sababu ya ambao wafahamu Kiswahili ama Kikuyu, it is the faithfulness of God, the faithfulness of God. Tulipokuwa tunaongea na kiongozi wa ibada ambaye ni katibu wetu wa kanisa, aliniomba tuwe na nafasi ya kuimba wimbo kidogo. Nikamwambia tutakuwa na nafasi ya kuimba wimbo ambao utakuwa unaelekezana na mahubiri ya leo, na ni wimbo wa lugha yetu ya Kikuyu, na nitaweza kuomba tuweze kusimama. Wimbo ambao witagwo wihokeku waku Jehova ni uceraceraga iguru riakwa, ona mathina moka rugendo-ini utumaga mbere iguru riamo. Ngai agocwo kanitha. Nitaweza kusema mimi ni mwimbaji, lakini sina ufahamu wa vifungu vingine. Tuko na wengine ambao wana ufahamu huo wimbo sana. Ukisikia nimekosea, tafadhali usinijudge,
itaweza kuongoza kwa jinsi ambavyo ninajua tutaweza kuimba kwa kusifu kwa upesi ili tuweze kuendelea na neno la Bwana. Isine gatho gucokeria Tũtikũinwo ũguo tũtikũinwo nĩ Ngai tũracokeria ngatho. Isine gathetire oigire tũgathiganĩra ithuĩ akinya kĩromo-inĩ nĩwĩhokeku waku nĩwonaga ngũrũ yakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmagage kahinda ruga nororehita kĩgoma kĩrũrĩinĩ kĩmũheire na maĩ akĩmwĩrogĩra kĩhinda ruga nororehita kĩgoma kĩrũrĩinĩ ũraiga kĩmũheire na maĩ akĩmwĩrogĩra Wihoke kuwa Jehova utumaga turere iguru ria mathina. Na kwa hivyo nimesema tutaongea kuhusu uaminifu wa Bwana juu ya maisha yetu. Na nikiongea kuhusu uaminifu juu ya maisha yetu, nitaweza kusema katika maandiko haya matakatifu jinsi ambavyo tulisema katika muda uliopita, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Haya maandiko yanaonyeshana kuwa ciraniro cia Ngai o kigo kiu ungigethoma na njira ya ũrikĩru ikoragwo gĩkĩonania ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na koguo nĩgetha tuone wĩhokeku wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩngwenda kũ-reflect kaũndũ twahũthĩrire mahinda macio twaranagĩria na inyuĩ ũhoro wa kwĩhanda ciranĩro-inĩ cia Ngai. Nĩgetha Ngai ehokeke mĩtũrĩre-inĩ itũ, no mũhaka tũmwĩtĩkie, no mũhaka tũmũrũmĩrĩre,
no muhaka tumwathikire na no muhaka tugie na kiregerero thiini wa ciiraniro na wihokeku wake miturire itu. Andu ni ingiaria makoragwo makionania uhoro wa wihokeku wa Ngai, lakini ikosekani watu wengine ambao wanaona pengine Mungu hajakuwa mwaminifu katika maisha yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na nyona nafsi yako kwa sababu hili ni neno la ufariji katika maisha yako. Pengine umekuwa na changamoto za hapa na pale, na pengine umekuwa ukiona kana kwamba Mwenyezi Mungu hajakuwa akitembea na wewe katika safari hii ya maisha. Pengine umekuwa umeadhirika na magonjwa, pengine umekuwa umeadhirika na kukosa, pengine umekuwa umeadhirika na mambo tofauti ambayo huwa yanapata watu wa Mungu. Joketa muthenya wa mothe ngomereria na kiugo giki ate Ngai ni akoragwo emwihokeku kuri andu wake mahinda me mothe. Na koguo ona ungikorwo ni uragerera thina, ona ungikorwo ni uragerera kieha, ona ungikorwo ni uragerera murimu, ona ungikorwo ni uragerera wagi, ni kwenda ucothererie na iguru na wona wihokeku uria Ngai akoragwo enaguo iguru riaku, no hote guthie na mbere kwihanda thiini wa ciiraniro ciake. Tukiaria uhoro wa wihokeku wa Ngai ni twakorwo tugithoma thiini wa ibuku ria Joshua, na twathomerwo wega muno Joshua murango wa mbere muhari wa mbere nginya muhari wa kenda. Nitasoma kwa Kikuyu tena na hili neno tuweze kulielewa kwa njia ya upesi. Na gugikinya atiri ati Musa ndungata ya Jehova arikia gukua, Jehova akiaria na Joshua wa Nuni uria watungatagira Musa, akimwira atiri, Musa ndungata yakwa ni akuite, tondu ucio riu giukire uringe rũĩ rũrũ rwa Jorodani, we mwene ona andu aya othe muthie mukinye bũrũri ũrĩa ngamuhe, o ucio nguhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ hothe harĩa mugakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩ ndamuhe, o ta ũrĩa nderĩire Musa. Na kuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanoni, o kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo rwa Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũaga. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, we gĩta ũkũgĩa na hinya, ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩra gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ wa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagũrũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũtige nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanage kwario kanua-inĩ gaku, no makĩria nũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo mĩthire yaku nĩĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩũkagĩaga na ũgĩ maũndũ-inĩ maku. Mũhari wa kenda githĩ ti niĩ ndagwathire? We gĩta kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Amen. Na koguo kiugo nĩ kĩambĩrĩria na kiuga na gũgĩkinya atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wakinyire, Musa nĩ arĩkirie kũhurũka na Joshua nĩ aratigĩrwo wathani nĩ Ngai.
na koguo nĩ ngwenda tũcokie meciria thutha. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩ hau mbere rĩtagwo gũcokerithia maathani mambo ya nyakati, na nĩ tũrona Makumbukumbu la Torati, nĩ tũrona Joshua kana Musa agĩtuĩka wa kũhurũka. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa ahurũkire thĩinĩ wa mĩrango wa 34, nĩ tũrona ciana cia Isiraeli nĩ ciagĩire na kũgirĩka kũnene mũno, na nĩ magĩire na macakaya ma thikũ 30. Wana wa Israeli wakati Musa alipoaga waliweza kuwa na maombolezo ya siku 30. Na baada ya maombolezo haya lazima maisha yangefanya nini? Yangeendelea. Hawangebaki katika ile hali ya kuomboleza. Lazima kazi ya Mungu na safari ya kuelekea Kanani lazima ingeweza kutimia. Tunaona ya kwamba Musa anaachia Yoshua wakiwa karibu kufika katika nchi ya ahadi. Na wakati Musa alipokuwa anaachia Yoshua, Mungu kupitia Musa alikuwa amemtayarisha Yoshua na kumwambia ya kwamba wewe ndiye ambaye utakayechukua usukani wa kufikisha hawa watoto wangu wa Israeli katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa anaaga, Yoshua anapata nafasi ya kuwa na huzuni kuu na kushindwa. Je, mimi nitaweza kuongoza wana wa Israeli? Je, mimi nitaweza kuwavukisha mto Yordani? Nitaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi? Nitaweza kufanya ile kazi ambayo Musa alikuwa anaifanya? Ndiposa neno la Mungu linatuonyesha kwamba Mungu akamtokea Yoshua na akaweza kumfarijia, na ufariji wake unatuonyesha kuhusu uaminifu wa Mungu. Hederia Ngai araumerera Joshua, aramumerera kumumereria na aramuonithia ati ona kuri oguo ri, ona Musa akwite ri, ona mundu uria uramutongoragia mwehereire ri, Joshua ndukagĩa na guoya na Joshua ndugetigire, nĩ tondũ niĩ Jehova Ngai waku nĩ niĩ ndĩrarĩ na Musa, na no niĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nake nawe. Ndĩrakwarĩria kiugo gĩkĩ mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ mahinda nĩ makinyaga tukona Ngai ta tũtirikĩte. Nyakati ama muda huo unafika, tunaona ya kwamba ni kana kwamba Mungu ametuacha. Tunaingia katika ile hali ya Yoshua, hali ya kuogopa, hali ya kufadhaika na kujiuliza, je, Mwenyezi Mungu ako pamoja nasi? Ni katika hiyo nafasi, mtu wa Mungu ambao unaniangalia, ambao unasikiza hili neno hili, nataka kukufariji na kukuambia kwamba hujafika mwisho, na kukuambia ya kwamba huko na rafiki, na kukufariji ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa muda na wakati huu katika jina la Yesu, amen. Na koguo ndukamakione maria uragerera, ndukamakione maria wiritwo, ndukamakione maria uiguite, ona ningĩ ndukamakio ni maria urona mekuhanĩka, because we always have the fear of the unknown. Joshua nĩararigwo atĩrĩrĩ, gũgũthiĩ atĩa, gũgũikara atĩa, gũtongoria ciana ici atĩa? Ona we nĩ njũĩ hihi kwaya gũkorwo nĩ ũreyũria, nĩ kũrahanĩkire ũndũ mũna, nĩ ndĩragereire ũndũ mũna, hihi-rĩ gũgũikara atĩa? No gatagatĩ ka maũndũ macio mothe, mũndũ wa Ngai ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩro cio mũriganĩtie nake Ngai nĩ mwĩhokeku. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Hata tukiona ya kwamba tumefinyika sana, hiyo ni mambo ya uchumi wa taifa, hiyo ni mambo ya maisha yetu katika maboma, hiyo ni mambo ya maisha yetu ya kila siku, watoto wake, waume zetu, Mungu atabaki kuwa mwaminifu na atabaki katika kiti cha enzi. Mungu anamkumbusha Yoshua na kumwambia kwamba nitakuwa na wewe, mimi nitakuelekeza, nitakupigania na nitakushindania katika jina la Yesu. Na kwa Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra bara iria tũragerera. Nĩ tondũ wĩhokeku wa Jehova nĩ ndĩrona ũgĩceracera igũrũ ritũ. Ona mathĩna moka igũrũ ritũ rĩ,
Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ arĩtũmaga tũrere igũrũ rĩamo. Mungu ni mwaminifu, atafanya tupae na tukae juu ya mashida na matatizo ambayo yanatukumba. Yoshua anazidi kuhimizwa na kuambiwa kwamba usihofie na usiwe na shida, kwa sababu nitatembea na wewe. Wale maadui zako ambao wanakupiga nitakupigania. Na hili neno naongea na wewe mtu wa Mungu. Kila mtu ako na adui zake. Na gutire mundu na ndukanehenie. Utaretho yake. Na adui yako ndio gũbangagira maundu mega. Ni vyema kuambiana ukweli watu wa Mungu. Na kama inawezekana adui yako huwa naomba ufe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Aliambia Yoshua, hata kama utakuwa na maadui, nitatembea na wewe na hakuna mtu ambaye ataweza kukupiga, hakuna mtu ambaye ataweza kudhibiti nguvu na uwezo wako. Nchi ya Kanaani lazima utairithi, lazima mtairithi katika jina la Yesu. Nenda kwalia kiugo giki kwĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Kanaani twĩrĩirwo, na nĩgetha tũkinye Kanaani ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ na thũ cireng'eta nĩgetha citũnine. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ mwĩhokeku, o ta ũrĩa erire Joshua rĩ, gũtiramakania kana nĩ mũrimũ ũrenda gũkũnina, gũtiramakania kana nĩ kabue. Nĩ kũrĩ andũ metagwo kabue, andũ arĩa morũraga njotuku ndĩthĩ makĩgũthaga mĩrango itũ na thutha ndiũ nĩkĩ matagũthaga na mbere. Nĩ mahotetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ gũtiramakania thũ iria cigũka mbere itũ, ona gũtiramakania kana nĩ thigari kana nĩ mbũtũ ya ita ĩgũka gũtũrũgamia nĩgetha tũtigakinyĩre kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Mwĩhokeku wa Jehova ũrĩ okuo, no tũgũkinya Kanaani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Yoshua akaambia utafika. Lakini ili ufike lazima usisahau neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usisahau yale maagizo ambayo tuliagizana na Musa. Na haya maagizo ni sheria za Mungu. Nazo sheria za Mungu ni nini? Ni maandiko yake matakatifu. Haleluya. Ili tuweze kuona uaminifu wa Mungu, lazima tufuatilie sheria na kanuni za Mungu. Haya maandiko tuwe na ufahamu yake. Haya maandiko yawe ndiyo rafiki yetu. Maandiko maya matheru ma Ngai matuike ni mumurata witũ wa hakuhi. Goshire Ngai nĩ tondũ wa cũcũ. She quoted about 4 verses in the Bible, in the book of Psalm. Where weshigana, hallelujah. Where weshigana. Agĩkorwo cũcũ nĩ aragweta makĩria mĩhariena na akahutangia handũ hangĩ maandĩko-inĩ, we maigana. Na nĩ wega kũmenyaga atĩ maandĩko maya nĩmo matharaita ma gũkũrũĩrĩra kuma kũrĩ thũ, na nĩmo monanagia wĩhokeku wa Ngai. Sheria zangu ambazo nilizokuwa naongea na Musa usiweze kuzifahamu. Usiangalie upande wa kulia na usiangalie upande wa kushoto. Wewe angazia mbele, kwa sababu kuna ushindi. Thina witu andũ tũtiririkanaga kũrora mbere. Wĩra witũ nĩ kũrora mwena na kũrora mwena ũyũ ũngĩ, ona amwe kũrora thutha makariganĩrwo atĩ mbere nĩkuo kwĩna bata tondũ kwĩna Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wehũgũra, hau nĩho thũyonaga kanya ga gũkũhũra mũtwe. Na nĩgetha ũrage mũndũ ithe mũndũ ndagũragwo mũtwe. Thũ ĩkĩenda gũkũraga nĩ tondũ waku kwĩhũgũra mwena wothe na wa motho. Yoshua akaambiwa usiangalie upande wa kulia na kushoto, kwa sababu ukifuatilia sheria zangu nitaweza kukushindania. Na hili himizo inatuonyesha, nitaweza kukuonyesha mimi ni mwaminifu. Tũraga kuona Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa kũrora ũmotho nake no rĩo. Warora ũrĩo ũkona pastor Gatonye. Na pastor Gatonye ngoro njũru reke inde mwĩrĩ. Twĩ hamwe. Kũringana na ũrĩa ũkũnyona. Warora mwena wa ũmotho ũgacemania na pastor Gatonye. Na pastor Gatonye ngoro njega reke inde mwĩrĩ. Warora thutha ndenda kũhũthĩra mũhano wakwa, ũkona pastor Gatonye. Na pastor Gatonye no agwĩke kĩũndũ ũhahũke. Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Amrona tadi na madhauni ndio mraika. Haleluya. Ndio shida. Tunaona wachungaji kama ni malaika kutoka mbinguni. Si hivyo. Ni Mungu ameweka kitu kizuri ndani yetu. Lakini huwa tunaishi kwa maisha ya kutubu na kuomba Mungu atusaidie.
Ayatota. Ndio na hata uguhana. Wewe tu goria wimwe. Hello. Kwa hiyo kitu mageto deputy Jesus. Ate Jesu eho. Riu nio PA wake. Koguo wira wao ni kuona andu na kugoria Jesu ekaga no matirero. Na no ndiraiguire kuria angi marakoma matu-ini magoka rucini. Haleluya. Oguo tiguo kuri. Ngai ni mwega. Na inde ciothe. Mundu. Rimwe na rimwe. Koguo ti inde ciothe. Yoshua akaambiwa usiangazie kulia wala kushoto kwa sababu utaona mtu ako mzuri nyakati na nyakati, lakini angazia neno langu mbele. Tunaendelea mbele. Hilo neno litakujalia na litakusaidia. Ndipo mstari wa 9 anazidi kudhibitishiwa na kuhimizwa. Usihofie, usiwe na shaka na nwaderaga modo wa Ngai. Ndugetigire na ndukamake, nigukorwo ni Jehova Ngai waku ndi hamwe nawe na nigukuhotanira na nigugutigirira. Ero cio umuriganite na Ngai mwihokeku atia. Ni mwihoke? Henda igwa uga ni mwihokeku. Koguo ndukagĩa na thĩna na tũmaũndũ tũrĩa ũragerera. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ndio Mungu ni mwaminifu. Mungu wa nyakati zote. Na kila nyakati Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na kila nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joketa gukwira Ngai ni mwihokeku mutorere-ini waku. Ni mwihokeku gĩikaro-inĩ gĩaku. Ni mwihokeku wĩra-inĩ waku. Ni mwihokeku mũrimo-inĩ waku. Ni mwihokeku wagi-inĩ waku. Ni mwihokeku gũcambia-inĩ gwaku. Ni mwihokeku ona ũngĩkorwo nĩ ũgwĩte nĩ egũkwambara. Tiga gũtinda ũkĩmũirĩra ngoro. Nĩ kũrĩ andũ mairigio ngoro nĩ Ngai makarigwo thiaga kanitha kũgĩra kĩna nĩguo Ngai wandekereirie. Ndakũrekereirie ihinda rĩu ũnogete nĩguo gũka na nĩguo gũkũrathima. Okaga 11th hour nigetha onekana nĩ ũkũhota. Tunaonyeshwa Mungu ni mwaminifu kwa njia gani? Tunaonyeshwa Mungu ni mwaminifu kwa njia gani? Kupitia hiki kitabu cha Yoshua, Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. The first thing, God is faithful in his promises. From verse 1 to verse 4. Hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini kuanzia mstari wa 3 tunaonyeshwa ya kwamba hado haria hothe haria mugakinya na ikinya ria maguru manyu hau ni ndamuhe o ta uria ndereire Musa. That is the PowerPoint. Atega ina mwihokeku ko ciranĩro-inĩ ciake. Na Joshua lerwo nikirauga we are building upon the standing on the promises of God because God is faithful in his promises. Ate haria hothe ugathie ningakuhe o ta uria ndereire Musa. Sasa nataka tulete kwani Musa aliambiwa nini? Na chenye Musa aliambiwa ni nani aliambiwa kwanza? Turudi mwanzo. Genesis chapter 15 to chapter 17. We are meeting the servant of God by the name Abraham. Na tulipokuwa tunasoma Abrahamu si alipatiwa ahadi. Na ahadi ambayo alipatiwa Ibrahimu niye nyararete. Akiwa niye ndire mbeu ngagaywo no. Ngai yake mumiaja akemwera tarara igoro utarete taicio. Wona wahota gucitarare ni ukuona muigana wa irathimo iria ngoigeire. Genesis chapter number 17. And Abraham was promised through God and they made a covenant ya kwamba nitaweza kukupatia watoto na nchi kubwa ama taifa kubwa na hao ndio watakao kuwa warithi wa urafiki wangu. And Abraham is wondering through Isaac, kupitia Isaka, he was given Isaac, and through Isaac turara maundu maria ndakwiriire atekaine mwihoka kuthini wa ciraniro kugerera Isaka. Ile Ibrahimu ndageire na Isaka. Isaka ni ahikanirie ageire unao. Najua ni vyema kujua maandiko ya Mungu. Alipooa akapata mke na wakapata watoto. Na hao watoto walikuwa nani na nani?
Yakobo na nani? Na Esau. Si jamii inazidi kupanuka na hadi za Bwana zinazidi kupitimia. Akaweza kumchagua Yakobo, nitakubariki. Wakapigana na akamuita Israeli. Mwanzo 34:35. Na kupitia Yakobo akaoa. Akapata watoto 10 na ngapi? 10 na ngapi? 12. Haleluya. Na atakufa kegesha na 12. Kuna mmoja wa mwisho alikuwa anaitwa nani? Yusufu. Haleluya. Ile familia toa akora. Yesu alira sikenda kuhora na kwa Yusufu. Na ile nao ile na bakia Yusufu mamwadi ya Misri. Yusufu akiheo kibali. Na hero bora nilo na boyudi. Ate halia washo na kaila nega kurathi yake ho. Wakaenda mpaka Misri. Yusufu akiwa mfalme ama akiwa mdogo wa mfalme akaweza kuwasaidia. Makiona Misri ni kwega muno. Magethamira kuo. Wakakaa katika utumwa zaidi ya miaka 400. Sitaki tupotee kwa neno. Tuhare mwali wa gatatu uliadere ya Musa. Na walipokuwa katika nchi ya utumwa Misri, wakazaana, wakapanuka. Zaidi ya miaka 400. Mungu akakuja kuwakumbusha bado ni mwaminifu. Haleluya. Ndio tusirie ohoro wa miaka 100. Ngai atahingetia kiraniro giake. Na twaria tweranaga last time. Remwe ne toikaraga wiki 3. Remwe ne toikaraga mwaka mugima. Tukona Ngai tariganirwo. Toyo cio muriganetie nake hihi we no ikarete miaka 100 wetereire. Bwana Yesu asifiwe. Riu tondu nduri urahingirio miaka 3 urehire thina pastor ndangikoma ni kuhura thimu muthuri wa kanitha ndangikoma ni kwetia mahoya. Mwenye rike no etaire miaka 30 we. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes it is good to reason with facts. Tondu thina wa mundu ni kwaga wetere. Na nekio mwini wale bora ugira gaituheke wetereri. Miaka 400 katika utumwa, sasa anaamsha Musa. Ahadi za Ibrahim sasa zinakuja kwa Musa. Anaambiwa nitawapeleka katika nchi ya ahadi. Wakiwa zaidi ya watu milioni 2. Musa anakubali, anawapeleka. Wanakaa miaka 40 katika jangwa. Nekwenda mundu wa Ngai weciria wereirwo ni gutwarwo handu. Onine miaka 40 weru-ini. Kwa hiyo no wetekie Ngai ucio. Ndipo moja ndira muria no mwetekie. Na tamakae no mwihoke kutero cio muriganitie tamaka no mwihoke kuna kuri uguo. Haleluya. Tena zaidi ya miaka 400, tena miaka 40. Na Musa ambaye alikuwa afika katika nchi ya ahadi tena hekeshirwo ni kirindi. Nyinyi mutiri andwera. Kirindi nigiatumire Musa ndakanakinye Kanani. No ndwenda muhunjaniria na ataya gukinya Kanani ni matukuya. Ngai arondeire. Ngoma hujeo cia thĩinĩ ni Ngai. Ndakanage gukinya Kanani yakirani. Tondu possibly ni nyonaga hunjanirio tugatigwo thutha. Ni tondu wa kuhingicwo ni andu tukahiukia. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ndio ndio Ngai no mwihokeku. Yona hiukiirwo akiuraga Musa kana ati akumukinyia. Ile ahadi sasa anasema kwa Yoshua, nitakufikisha katika nchi ya ahadi. Na hiyo ahadi ndio nakufikishia siku ya leo mtu wa Mungu, ya kwamba bado Mungu hajabadilisha. Atakufikisha katika ahadi na nchi ambayo amekutengenezea. 2 Corinthians chapter number 1 verse 20, and the promises of God are yes and amen. Ngai na mwihoke kunde tondu wa ciraniro cia na ciraniro cia Katronia ni na amen. Weterera. Rocio muriganitie wewe ziti kukocha kiasi. Wacha kuwa na haraka. Bora tu ni ndio na amina. So the first thing, God is faithful according to this book of Joshua because he fulfills his promises. The second thing that shows the faithfulness of God, it is because he is faithful in his presence. Ngai akoragwo mwihokeku ginya gitwarana na ithu. He is faithful in his presence. Akoragwo mwihokeku ginya gitwarana na ithu.
akerwa atere kuma kamweri gakana nakuo kundu kuria miaka yanyu gakinya kuma rwaro-ini o nginya kuu Lebanoni o kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati bũrũri wothe wa Hiti o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra kũu guothe nĩ kwanyu nawe nĩ ndakwarĩria kũu guothe nĩ gwa we kiratu we ndũkuona kũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ iratu. Verse 5 gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ maku mothe ma muoyo waku o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ ũguo noguo witũ nawe ũgũikara. Ndigagutigĩrĩra kana ndigane nawe. The second thing, ndigagutigĩrĩra kana ndigane nawe. And so Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ atwaranaga hamwe na ithuĩ. Verse 6 gĩa na hinya na ũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mĩhĩtwa ĩrĩa atĩ ngamahe. Mungu anazidi kumnenesha Yoshua na kumwambia, this journey you are not alone. Nito timenyerete kwaria githungu amwe itu no mbothe nginya coci mamwaga mũno kwaria githungu na nĩ tũkũgeria rĩu ndũkwariria ũcio mũriganĩtie nake we nĩ ũkwĩarĩria. This journey I'm not alone. Nasikia wewe alone. Hallelujah. The fact remains, this journey we are not alone. And it is because we have God. Netono na Ngai. Na Ngai yule atotungataga. He is so big. Ni munene mo. Hera botoina. Igegera mwaki-inĩ ndingĩhĩa. Ona njũĩ itingĩ nainia. Onyitĩte guoko ndingĩhotwo. Ndĩkoragwo na ndĩtwanana ũrĩtwanana niĩ kũrĩa guothe ndenda. Isaiah 43 verses 2. When you pass through waters, I will be with you. And when you pass through rivers, they will not sweep you. When you walk through fire, you will not be burned. The flame will not consume you. Hata ukipitia katika maji, onaongegerera rũĩ-inĩ ndũkũrikanio. Onaongegerera maĩ-inĩ maingĩ ũrĩrera igũrũ rĩamo. Onaongegerera mwaki-inĩ ndũrĩhĩaga nĩ tondũ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Rĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrakũmĩrĩria nakĩo mũndũ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Maybe you are going through deep rivers. Ũragerera mũkuru wendu mata yake ta ya gĩkuũ. Ũgereire rũĩ rũriku mũno. Na Joshua nĩ akinyaga rũĩ rwa Jorodani nĩ marigagwo mekũringa atĩa. No gũtiramakania ũriku wa Jorodani. Bwana Yesu asifiwe. Gũtiramakania ũriku wa rũĩ rũrĩa rũigĩtwo mbere yaku nĩ thũ kana nĩ mũcukani. Kiugo kĩa Ngai nĩ gũkũmĩrĩria gũkwĩra atĩ ona ũngĩgerera mwaki-inĩ ndũngĩhĩa, ona ũngĩgerera rũĩ-inĩ ndũngĩinainio, ndũkũrikanio nĩ tondũ Jehova hamwe nawe ndekũreka ũhĩe kana ũthire. Tugire mũbango wa thũ citũ nĩ gũtũni no twĩna Ngai mwĩhokeku. Tugĩciria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 16 kamweri ga 13 atĩ Jesu Kristo nĩ aratũririkania we are not alone because we have the Holy Spirit. Tũtira wika nĩ kwenda mũndũ athiaga ũguo kona torekereirio nĩ andũ na ũkagĩa na mataranio maingĩ mũno. Fikra mingi naona kama uko peke yako. Upo na Roho Mtakatifu. And who is the Holy Spirit? He is the comforter, he is the encourager. And he prays for you. Ni akuhoyagira. Ndirakwarĩria mũndũ wa Ngai ũmenye ndũrĩ wika thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũragerera. Kiugo gĩkĩ gĩtigũkĩte nĩ ũndũ wa andũ othe. Gĩgũkĩte nĩ tondũ waku we. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka atĩa ũragerera. Ngai nĩ mwĩhokeku. He will not leave you alone. The third thing and the final thing, Ngai nĩ mwĩhokeku nginya maandĩko-inĩ na mawatho-inĩ make. Nĩ tũkenagio mũno rĩu tũkĩrwo maũndũ marĩa mega. Ũrĩa kwega nĩ gwathira. Rĩu reke ndĩmũhinyĩrĩrie na maandĩko na mawatho ma Ngai. Which are the commandments? The 10 commandments. How many do you know? Ni aitaragio na mũndũ mũici. Na ndikwenda kwaria makĩria ya hau tondũ hana ario gũkagĩa na thigithio makanitha-inĩ. No harĩa Ngai akwĩrĩte wĩhoke. Hau noka by the way. Ndukaneririe. Amen.
Haro. Na giko tugaga haro. Haro. Nikige koyo niki murango ibya haro. Hallelujah. Ndokaneligerie. Ndego tire meligeria mega na mo. Reke twiriragiria kigo kiaga. Ate maathani maya makwa ndaheire Musa. We thugundage uhoro wamo muthenya na tuko. Deuteronomy chapter number 6 from verse 1 to verse 7 8. Twiragwo kigo kia Ngai tugekira ngoro-ine citu. Ona tugekira ianga-ine cia mirango itu. Turute nginya ciana citu. Na tugethugundage uhoro wakio muthenya na tu. Thaburi imwe. Yothe yaragio uhoro ucio. Ate gukena ni mundu uria utatwarana na utarani wa ariaganu. Na ndaikara njĩra-inĩ cia arĩa mehagia kana itino-inĩ cia andũ arĩa atendi. No kĩrĩra kĩa Jehova akenagio nĩkĩo. Nakĩo kĩrĩra kĩu kĩa Jehova agethugundaga ũhoro wake mũthenya na ũtukũ. Ũguo nĩguo Jesũ arerwo atĩ nĩgetha wone wĩhokeku wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, you have to meditate the word of God. No mũhaka wĩthugundage kĩrĩra kĩa Ngai, but the word of God is not sweet. Kirira kia Ngai gitire ca na wetikie gitire ca mari ndũkuona mũndũ agicunga hau. Inde ndĩrona we ona ndũkuona mũndũ aboekire nĩ kirira gĩkĩ kia Ngai gitire cama, no na ndawa ĩno ya rũrawe wenda kũhatana no mũhaka weke atĩa ũmĩnyue. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuona uaminifu wa Bwana, we say it is from the book of Genesis to Revelation. Wewe mafuku maigana. Hallelujah. Igiambia gweka kigeranio aho ngiona andu aingi makirigwo ni mafuku macio. No ni makene kuri ibuku retagwo Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Leo mwisho ni ririku. We ni Maraki. Iro cio muri onetie nake ni Maraki. No mwe no kuri ibuku regerero. Rio mberirie mathayo au ni mahotaga. Mathayo magikonka. Hau hake ni ha. Ukamwona ni ato. Hallelujah. Kana ti waturi. Au ni waturi. Ana ame matio ria mwisho ni ririku. We ritagwo Revelation kana kuguore. Kana ufunuo. Riu angikorwo nduramenya mabuku ri. Ni mehario kumenya mundu wa Ngai. Woi. Ogutura wa Ngai ti mwihokeku. Kama kana mwihokeku we no utathomaga Biblia. Find your time to find the faithfulness of God in His word. And so, Joshua kero ni ndo maundu macio mothe kana ngano icio ciothe ndaheana atagithetinie kwathite wegeta kugia na inya umereria muno ndukanetigire kana umake ni gukorwo ni undu Jehova waku amwe nawe handu hothe hari urethia. I'm now concluding about the faithfulness of God. Ngai egutura emwihoke. Ngai egutura emwihoke. Ona no age kunyita maundu macio mothe twaria, no Ngai egutura emwihokeku na ndegucenjia no mwihokeku ona kwahana uria kuha. No mwihokeku ona twaga mbeca. No mwihokeku ona twanyua ndubi ya mai. No mwihokeku ona twaria mbembe cia mĩtungo. No mwĩhokeku ona twaria waru cia mĩtũro. Ni mwaminifu hata ukikula ugali na chumvi, lakini anakupangia mambo mazuri. The problem with man, it is that we are faithless. The book of 2 Timothy 2:13. If we are faithless, he remains faithful, for he cannot disown himself. The other Bibles, other version says, so because he cannot contradict himself. Ate onatoa kwa wajua totiri ya hoke kule. Ngai na mwehokeku ni tondu ndengehingica atũraga mwehokeku. We ikara hau ukiuga ati mwehokeku no kiugo kia Ngai na ndakwĩra kirauga nĩ mwehokeku. Na koguo gũtũra mwehokeku tene nginya tene. Mwehoke munengere maisha maku, munengere kire gĩkoretwo gĩgĩkũgia, nĩ tondũ Joshua nĩerwo nĩ gũkorwo hamwe nake
na nini ngukwira the same God will be with you. Wehoke kuwa kunonyonaga Asante sana, tuweze kumpongeza. Tumesimama kwa ajili ya wiki ambayo tunaelekea na kwa ajili ya mahitaji yote ambayo tuko nayo, na Mungu ni mwaminifu, ataweza kutuongoza, ataweza kututimizia, kwa sababu tunasema asante juu ameweza kutuelezea ni mwaminifu. Atazidi kuwa mwaminifu juu ya maisha yetu, atazidi kuwa mwaminifu juu ya ndoa zetu, atazidi kuwa mwaminifu juu ya watoto wetu, mwaminifu juu ya biashara zetu, atazidi kuwa mwaminifu juu ya magonjwa na mashida ambayo tunapitia. Na kwa hivyo ni vyema tukimaliza ibada mjulishe Mungu mahitaji yako, ukimwambia usinipite unapozuru wengine, naomba usinipite. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika ile hali ya kwamba ataweza kukutimizia mahitaji yako na ataweza kukuonekania, kwa sababu ni mwaminifu katika hali zake ambazo ni kweli. Na amina, tunapomalizia na maombi ataweza kukutendea mema na kukushindania. Yesu, naomba unisikie. Asante kwa sababu ibada ya siku ya leo tumeona uaminifu wako tangia tulipokuwa tunaanzia na hata wakati huu ambao tunatamatisha. Ni asante kwa sababu tumeweza kufanya ibada ya sifa, na kwa hali ya kujishusha tumeamini ya kwamba umeweza kuzipokea hizo ibada ukiwa katika kiti cha enzi. Na inua mkono wangu kama ishara ya kunena baraka zangu ama baraka zako kwa watu wako, na Mwenyezi Mungu uweze kuonekania juu ya maisha yao, uweze kuonekania katika maboma yao, uweze kuonekania katika kazi zao, uweze kuonekania katika hali ya kutembea na hali ya kurejea. Zaidi ya yote kuna wengi ambao wamekuja na mahitaji na maombi siku ya leo, na ni asante kwa sababu ya kusema mwaminifu. Unapotuzuru usiweze kuwapita hao ambao wamesimamisha maombi yao, uzidi kuwa mwaminifu na ili waweze kuwa na ushuhuda mpya. Mwenyezi Mungu nanena baraka juu ya wale wote ambao wamejitolea ili kuweza kufanikisha ibada ya siku ya leo. Zidi kuonekania, uzidi kuwashindania na kuwaongoza, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Wacha baraka zako zizidi kuwa juu ya maisha yetu, uzidi kutuonekania, tuzidi kufuata na tujue ya kwamba wewe ni mwaminifu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumeweza kuomba na hata kuamini. Tuweze kupokea hizi baraka kwa kusema amina. Jehova ambariki. Jehova awapokee nyakati za huzuni. Jina la Jehova Mungu wa Yakobo liweze kusifiwa. Yehova akutumia usaidizi akiwa katika kiti cha enzi. Jehova aweze kukushikilia akiwa katika kiti cha enzi cha Zayuni. Yehova aweze kukumbuka dhabihu ambazo umetoa siku ya leo. Yehova aweze kukujibia maombi yako. Yehova aweze kuwa nawe katika hali ya kuenenda na katika hali ya kurudi. Yehova akubariki sasa na hata milele. Wewe wa mother mwito Yesu Kristo. Na kwa tabia roho mother rekali ya goroshi tu na igosho la tena na tena. Amen. Nitaomba tuweze kuwa na dakika 5 za kutoka nje, alafu tuweze kurejea ili tupate meza ya Bwana imetayarika, na kuna mama anaitwa mama nani? Thani ya roho sho. Ndakena muthenya wa umuthe muthenya wa Sunday ni undu wa Ngai gutugomanya gikaro giki giake, tumucokerie ngatho na tumwambararie kiugo kia muthenya wa umuthe kuma Joshua 1 kuma 1 nginya hau 9 giaturikania undu ucio wa gweterera Ngai, uhoro wa kugia na hinya
despite ya maria turagerera tutuike kwihoka Ngai na kumweterera atura tugie na hinya tumiririe ngoro andu Ngai tumagiririe ngoro na tweterere mwathani ni tondu ni aroka na ni aroka guturathima mundu mwaru othe ni kuona ni undu wa gwitikia Ngai mundu ina mathina fulani ni akuona ni undu wa gwitikia Ngai na uhoro wa kumweterera hindi ciothe tutikagie na nganja mwathani ni aroka tumweterere tugie hinya na tukinyukie ta mwathani tumwihoke na tumweterere Ngai amurathime na mwike wega amen. Mwathani agocwo amarĩtwa makwa njĩtagwo Samson Ng'ang'a wa Njoroge na thomaga kanitha wa Kapteni wa AIC na nĩ niĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũcio. Hakwa gĩthomo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩandathima mũno tondũ nĩ kĩrĩa gĩgũtũrutaga ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai. Ngai kĩrĩa akwĩrĩra nĩ atuĩkaga wa gũkũhe ona akorwo ndegũkũhe mũthenya ũcio matukũ mathiathiĩte ũguo no ũrĩona maũndũ marĩa akwĩrĩire nĩ megũtuĩka ma kũhinga. Nĩ tondũ twarora Joshua maũndũ marĩa mothe merĩirwo Musa nĩ macokire gũka gũtuĩka ma kũhinga ihinda rĩa Joshua na koguo nĩ Ngai tũragĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Kanitha witũ twĩna ũhoro ũyũ wa mwako na nĩ tũngĩhoya andũ a wendi mwega matuĩke a gũtũteithia nĩguo tũhote kũgita kanitha ũyũ ona gwĩkĩra dirisha na gwĩkĩra mĩrango na kĩrĩa gĩothe gĩkorwo gĩgĩbatarania thĩinĩ wa kanitha ũcio. Koguo andũ a wendi mwega inyuothe nĩ twamũhoya mwĩtĩkĩre tu gũtũnyitĩrĩra o mundu wa ibati o mundu wa dirisha o mundu wothe kĩrĩa gĩothe angĩtuĩka wa kuona na mwathani atuĩka wa kũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Asante. Thĩinĩ wa mwathani mũrĩega amarĩtwa makwa njĩtagwo Rose Wairimu na Jesu nĩ mwathani. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩatũteithia ũhoro wa gũikaraga mũbango-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ arĩtwarana hamwe na ithuĩ mahinda me mothe twerwo tũgĩe na hinya nĩ tondũ Ngai witũ ndacenjagia athiaga agĩkagĩra andũ ake hinya nĩgetha tũhote kũrĩkia rũgendo rũrũ o toguo erire Joshua atĩ agĩe na hinya na nĩ kũrĩkia rũgendo ona nĩ egũtongoria ciana cia Isiraeli na atuĩke wa kũmakinyia kũrĩa bũrũri ũrĩa Ngai witũ amerĩire. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime amen. Mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaka njĩtagwo Patrick Gĩthaiga wa Waweru nĩ tũrathimirwo nĩ tondũ nĩ tuma na mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri witũ Pastor Peter Gatonye nĩ atũrathimire na kiugo gĩatwĩkĩra hinya gĩatũmĩrĩria na gĩatuĩka gĩa gũtũtongoria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa ũhonokio. Asifiwe tena. Tumebarikiwa sana katika ibada, ilikuwa inatufunza mambo mengi kwa vile tuzidi kutegemea Mungu, juu Mungu ni mwaminifu kila wakati. Vile Joshua Mungu alimwambia asiogope juu atakuwa anatembea na yeye kila pahali. Hiyo somo limenisaidia sana kwa sababu mimi nimesema mimi ndiye Joshua wa leo. Nisimame imara, nisiogope juu Mungu ahadi zake ni za milele na milele na habadilikagi. Nimefurahia sana ibada ya leo na nimebarikiwa sana. Hiyo somo ilikuwa yangu, imenisaidia sana na imeniinua na mbarikiwe sana sana sana. Pastor abarikiwe na Mungu azidi kumpea neno kwa wingi ili azidi kulisha watu wake. Tumebarikiwa sana hapa kwetu Captain. Tuko na furaha sana. Amen. Amen. Ni agocwo nindakena muno nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya muno harĩ niĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩandirikania kĩanjĩra atĩ ũhoro wa Joshua ĩmwe ũhoro wakwa wa gwĩtigĩra Ngai atĩ ũrĩa tũkũrũgama imara na nindakena muno nĩ niĩ ngwaragĩrio nĩ kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ na ndaigua ngenete muno. Ndaigua ũhoro wa kũũmĩrĩria mathĩna ũhoro wa ũrĩa tũrĩgera igũrũ rĩamo nĩ tondũ nĩ Ngai. Nindakena muno na ndauga Ngai wa muoyo arathime pastor na amwongerere hinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akamũhe kiugo kĩngĩ gĩa gũtwĩkagĩra hinya ũhoro wa Joshua ũrĩa athire ũrĩa atongoririe ciana cia Isiraeli. Ngai wa muoyo amũrathime amen. Ũmũthĩ kiugo nĩ kĩega na gũtirĩ na mathĩna na andũ no marathi wega.